17th October 20. Nĩ cira ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 10 thutha wa andũ aya kũnyitwo na gũthitangwo na ihĩtia rĩa kũraga arutwo erĩ cukuru-inĩ wa anake wa Endarasha mwaka wa 2010 mwaki-inĩ wa nyũmba ya gũkoma ya arutwo a mwaka wa mbere thukuru-inĩ ũcio. The fifth accused Mũcirithania Jairus Gaa nĩamarekereirie thutha wa kuga atĩ mwena wa thitango ndũnaruta wĩra mũiganu ũrakuruhania andũ aya na ikuũ cia arutwo acio erĩ. So in the ultimate, I come to the conclusion that the prosecution has failed to prove its case against the accused beyond all reasonable doubt. Accordingly, the accused are acquitted of both counts of murder. Na thutha wa itua rĩu nĩ kuma na gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa marekirio na arata na andũ ao thĩinĩ wa igoti na nja, makiuga nĩ mũthenya maretereire kwa ihinda inene, na ũndũ wa mbere uma mahoya ma gũcokia ngatho. Mwathani ngũgũcokeria ngatho Jehova matu-inĩ nĩ tondũ ũrĩa Ngai wa matu-inĩ ũtwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa ciana ici citũ Jehova. Tũtũrĩte mĩaka 10 kuma me form 1 mena 14 years to 15 years Lord. Delvin Ndung'u, ũmwe wa arĩa marang'ethagĩra thitango ĩyo akiuga atĩ mĩtũrĩre yao ĩrahanĩte ta yarũgama no rĩu nĩ marona ũtheri. Mahinda macio tũkoretwo na ciana icio mĩaka 10 ti ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ ciana ici cialuzaga hope nginya ciĩ form 1. Twaingatwo cukuru hĩndĩ ĩyo magĩa mathĩna macio, mathiĩ form 1 kũrĩa mathiĩ matinda makĩnyitwo o gwekwo ũndũ. Koguo mwana ũcio atũrĩte na struggle life all those years. But makoretwo me maritũ nĩ ũndũ kuona mawĩra ndũngĩona nĩ ũndũ wa good conduct. Sometimes cukuru twathiaga gwetha cukuru after endarasha yahĩa ũkerwo matioyaga murderers, yani torture and unaona unajineglect but you just get strength ũkagĩa. Harĩ andũ acio 14, 11 marĩ arutwo na 3 andũ a itũra rĩa Endarasha, ũmwe arĩ mwendia wa betũrũ, ũngĩ mwendia wa ngũ na ũngĩ mũtwari wa nduthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.